Minista wa maundu manja wa thirikari ya Amerika Antony Blinken akirekereria ndumiriri ya wendi mwega kurumirira uhotani wa President Muthure William Ruto ni agathiriirie a Kenya ni undu wa gutabania ithurano cia thayu. No atugiritie aria marashindanaga na Ruto kiitaitano-ini kia president ni undu wa gutia itua ria igoti itugiru. Ihinda-inĩ riu barothi cia mabũrũri 12 ni irekereirie ndumiriri ya hamwe ya gutugiria uhotani wa Ruto kuria ciugite ni igukorwo ikirutithania wira na Ruto na thirikari yake. Nake president wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni ahuthirite mutambo wake wa Twitter kuga ni arahuriire Ruto thimu niguo gukungwira itua ria igoti itugiru ria gukindira uhotani wake kuria ongereirie ati ni ehaririirie kurutithania wira na Ruto itemi-ini ria gukuria agenda cia ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro. President wa Tanzania Samia Suluhu ni arekereirie ndumiriri akiuga handu-ini hake na aikari othe a Tanzania ni maratugiria uhotani wa William Ruto na ni maguthie na mbere kurutithania wira hamwe niguo kugacirithia ndugu iria ikoretwo gatagati ka mabũrũri ma Amerika kwa ihinda riu. Barothi wa bũrũri wa Denmark guku bũrũri-inĩ Ole Thonke agitugiria uhotani wa Ruto augite bũrũri wa Denmark ni wihaririirie guthie na mbere kurutithania wira na thirikari ya William Ruto o hamwe na andu a Kenya. Oho minista wa maundu manja wa Denmark Jeppe Kofod ni atugiritie uhotani wa Ruto kuria augite bũrũri ucio ni wihaririirie kurutithania wira na Kenya niguo kugacirithia wonjoria uigithia o hamwe na maria maturigicĩirie. Nake muikarĩri gĩtĩ wa commission ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika Musa Faki Mahamat ni arekereirie ndumiriri ya gukungwira uhotani wa President Muthure William Ruto kuria oho atugiritie mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ni undu wa gutia itua ria igoti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.